Yes, geithika muno murori witu okuria guothe uratwirorera ori na ni thengio muno ni uguoka kwirorera haha muthenya uyu ngitukite nigetha tukorwo tukiaraniria tukorwo tugithathaura maundu maria marathi na mbere bururi-ini witu wa Kenya megie uteti na megie economy na tukwiraga haha tukaga nigetha tukwire ma uria bururi uregariura kuria wako ringi ugithiurugo tugoka ithuĩ tugathiorora tugakwira uria kurathie haria waigua haria ndeto iria ciario na githungu muno tugacihinyia wega na Gikuyu na nikio nginya umuthi tukiri haha uguo ni undu wa maundu maria mothe makikoretwo makihanika kuma riria twirigaine kuma twirigaine ni tuonete mundu kigere ta Raila Odinga ni agithire kuria debate ni tukiri na Mheshimiwa Harĩ magitwira kuma makigua uria kiaririe ri na gikire muno gukorwo akiaria gibaranja ri kana riu ni agihotete kwihũthĩra ndebe kana ni gukorwo akioya giti kia AU megũtwĩra maundu macio mothe ni twakionire Gachagua ni arakĩrĩ kũrĩa ũguo ona mũndũ mwanake ũngĩ wa gũkũ Gĩkũyũ wa Ndonyi nake handũ ararĩ media-inĩ na arakorwo akiuga atĩ ona Gathoni wa Mũcomba akaigua gũtahĩka arakorwo agĩtarĩria Mĩthũ nake Mĩthũ arakorwo nake harĩa gĩposti arakiuga atĩ nĩ kamũhuo karĩa kwa akiuga atĩ gake atĩ ũrĩa kũringana na ũrĩa amũdescribe atĩ maũndũ megiĩ Nderuki nĩ arona kae kũhũra mũkonde maũndũ marĩa akorwo agĩcukĩrwo mũndũ kĩgere ta Gachagua nĩ arakĩrĩ kũrĩa Kĩrĩrĩmbĩ mũthenya wa ira nake nĩ maũndũ maingĩ arakorirwo mũno akiumbũra ma thirikari na maũndũ mangĩ maingĩ nĩ moto gũkorwo tũkĩarĩria mũthenya wa ũmũthĩ na ndĩmwĩre niĩ Njoka Nja wa Gatwa nĩ handũ-inĩ ha Chumamoto TV na nyambe nengere mũndũ kĩndũ ta DPP akĩmũgeithia na nĩgetha nĩwe ũgũtũnyitĩra maheshimiwa aitũ ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Yes, o rĩngĩ nĩ twagĩcoka o rĩngĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya baratha ya ũteti na mũthenya wa ũmũthĩ by the way tukĩrĩ na waheshimiwa othe tukĩrĩ nao haha ũguo Mheshimiwa KK nĩ agũtwĩra kũrĩa arakĩrĩ tondũ tũtiakĩrĩ nake show ĩyo ĩngĩ na rĩrĩa ũtakĩrĩ kuo Mheshimiwa wakwa akĩrĩ na celebration nene mũno ngwĩhoka nawe wakĩmĩoneire online nake nĩ arũmire no arũmĩirio harĩa ũguo koguo ndwagĩtigirwo na thutha mũno koguo mwĩroreri ngĩkũnyitia ũgeni na harĩa hothe ũrakĩrorera show ĩno tugaga nĩ wega ũgĩkorwo ũgĩsubscribe na tugaga o rĩngĩ angĩkorwo wĩna kĩũria rĩ hakũria ti hangĩ no hau koguo ĩmwe kwa ĩmwe tũtagũte mahinda ndwakenda tũgĩkorwo tũkĩgeithio nĩ Mheshimiwa matwĩre weekend yao kĩhana atĩa kuma itigana na tũkwanjia na Mheshimiwa KK karibu sana geithia andũ aya. Nĩ thengio mũno nĩ kũhe kamweke gaka ngorwo ngĩaranĩria na andũ aya ndĩmere ha marĩtwa njĩtagwo Kĩaria Kenneth kana KK nyumĩte mwena ũrĩa wa Kiambu kũndũ gwĩtagwo Rari na reke njuge ndĩna thayũ na nĩngĩkenete nĩ gũkinya haha hĩndĩ ĩyo ngĩdiahotire gũkorwo ndĩ kuo nĩ mwĩ gwakĩrĩ mũthenya wa Jamhuri Day na mũndũ nĩ agĩthiangaga ũguo gakĩrora andũ kũrĩa gĩcagi na kĩ na kĩ twakĩrĩ kũrĩa koguo ndingĩahotire gũka mũthenya ũcio na nĩ ndakĩonire Mheshimiwa nĩ akorirwo agĩ celebrate birthday yake na kwĩra happy birthday. Thank you very much. Na Ngai agĩkuongerere mĩaka ĩngĩ mĩingĩ nĩguo gĩthiĩ na mbere gũtara andũ aya ũkĩmeraga ũrĩa bũrũri wagĩrĩire gũkorwo ũgĩthiĩ koguo ndikĩrĩ na maũndũ maingĩ tiga kuga nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria maũndũ macio Chuma akorwo akĩgweta hau na nĩ njũĩ andũ nĩ magũthiĩ mohĩgĩte na mamenyete ũrĩa magĩrĩire gũkorwo magĩtua matua mao ihinda rĩgũka. Asante. So Mheshimiwa nake kijana msafi Isaac mwenyewe geithia andũ aya no kĩmere kana nĩ twamerire by the way maikie cia thubu twarĩria keki tũgĩitagwo kama ũtweka nĩ ikinĩ maikie cia Sprite matikirie aheane namba maikie no nĩ andũ aya tondũ nĩ matũiguĩte mũno na nĩ matwendete matingĩagũkorwo nĩ mekire kaũndũ Mheshimiwa. Yes, njuge na ũru kuma kwĩrĩgana weekend ĩrakĩrĩ njega na mambura-inĩ oro mau nĩ makĩrĩkĩra wega tondũ ĩrakĩrĩ birthday yakwa na ndĩkiuge nĩ ngenete mũno actually gũtirĩ ũndũ ũtũmaga mũndũ agĩe na hinya ngoro ta kũmenya atĩ nĩ kũrĩ andũ magwĩciragia nĩ kũrĩ andũ makwendete nĩ kũrĩ andũ marũgamaga nawe ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga ũkamenya nĩ makaũndũ gaka ndĩragĩka hihi rĩngĩ ndikĩũrĩte njĩra tondũ kũrĩ andũ maragĩkenio nĩ niĩ na ũkarĩkia kũmenya bara ĩyo ũgerete ndũrĩ wika ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga ũkagĩa na courage nene mũno na no njuge actually nĩ mwani surprise mũno show ĩrĩa twarĩ na ya mũico mũthenya wa Jamhuri na ndĩmũcokeria ngatho mũno particularly DPP kuma Kikuyu Star TV mũndũ gwĩtwo Chuma kuma Chumamoto TV DJ Sonny M na mũndũ gwĩtwo Mumbis TV twarĩ nginya na Janet TV twarĩ na Gĩkeno TV twarĩ na nginya Kũrũria twarĩ na VNP kuma kũrĩa Gĩkũyũ Updates TV at least andũ a timu ĩno itũ ya baratha ya ũteti ndĩmũcokerie ngatho in general nĩ tondũ wa kũnyonia wendo mũnene mũno na gũtirĩ mũndũ ũngĩ wa surprise na keki
tiga inyuĩ koguo angĩkorwo nĩ kũrĩ andũ abata list-inĩ yakwa ndĩrarĩkirie kũmenya tondũ timu ĩno itũ ya Baratha mũrĩ andũ abata mũno mũrĩ andũ agoro ngatho ciakwa cia mwanya na njuge nĩ ngenete mũno na family yakwa tondũ nĩ makĩonire nĩ mwakĩnũmia keki onao marũmirio nĩ chuma monagĩra kũrĩa TV-inĩ othe matarĩ ha family na matũra gũtirĩ mũndũ ũkiuga ndarĩ gũtirĩ mũndũ ũkiuga ndarĩire marũmirie na nĩ mwakĩria andũ arĩa matũroragĩra nao at least magĩtũikie soda chuma nĩaigire tondũ nĩ twagĩitwo mũno rĩ na kwa nĩ makenagio nĩ ithuĩ magĩtũikĩria ga Sprite na nĩ maikire ga Sprite by the way twĩna andũ abata mũno mũno kũrĩa bũrũri wa US na kũrĩa bũrũri wa UK matongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rose Wanjikũ Mũngai na makire mũno tondũ nĩ tũrashare rĩtwa rĩa surname na Madam Boss ũyũ ũretwo Rose Wanjikũ na ũrĩa aretwo tani surname yake nĩ Mũngai nĩ gũgĩkinyĩra mũno ndikũmenya ndiramenya no actually tũtiranĩirie nake no hiro kono wa mbarĩ citũ ena mũndũ wetwo Veronica Wanjirũ Maina nĩ arũgamie na niĩ mũno actually nĩ mũndũ drone ena concern mũno maũndũ marĩa tũreka she's very supportive na ndirakĩmwĩra nĩ tũkĩendaga gũkĩaria tũkĩendaga kwaria meciria ma Wanjikũ kana maũndũ marĩa akenya mũno nĩmo tũbatiĩ kwaria Veronica Maina ndanamũigua mũno nĩ mũndũ very vocal actually nĩ mũndũ very vocal na nĩ mũkoe supporter witũ mũno na ndĩronire nĩ andũ arĩa mena wendi mwega mũno wa bũrũri so nĩ araigua ena mũrigo mũno onokorwo ndarĩ Kenya thaa ici kũrĩa arĩ nĩ akuĩte mũrigo wa bũrũri wa Kenya mũno na nĩ arenda maũndũ maya tũraria tũthiĩ na mbere kũmaria nĩguo bũrũri wikare wega tondũ maragĩtwĩra makinya hĩndĩ ya kũritaya rĩ gũkũ nĩkuo magoka kũhurũka na no mende makore bũrũri mũthaka so nĩ atũteithĩtie mũno na akanyitĩrĩra na tũkĩrora mũndũ ũretwo Joyce Wairimũ Mũirũrĩ ũcio ngwĩciria nĩ mũtumia gĩtungati na nĩ komenta mũno kwanja wa gwakwa eta Joyce Anthony ũcio nĩ gĩtungati actually by the way ndĩmũgeithie mũno nginya mwecimu KK ndĩmũgeithie mũno Joyce Sami etagwo Joyce Sami na ndarĩ gũkome ona ingĩrora kĩrĩa gĩakwa rĩ akũhe top commenter na wiki ciothe nĩwe ũkowe harĩa wa mbere ndĩmũgeithie mũno timu yothe ya Baratha na aranjĩra ũguo mũreka mũtigakue ngoro nĩ mũraruta wĩra mwega na oho twĩna mũndũ wetwo James Kamau Mũriũki nake nĩ mũthuri wĩho kenetio mũno nĩ inyuĩ na aranjĩra ndĩmũgeithie mũno inyuothe na arauga no nginya tũngĩkĩnyua soda arakĩrũgama naniĩ na oho twĩna mũndũ wetwo Joseph Wanjohi acio nĩ amakĩrĩ bũrũri-inĩ na twĩna mũthuri wetwo Charles Kiromo kuma kũrĩa mwena wa UK Mwangi nake nĩ atũroraga mũno na njĩra igũrũ mũno na nĩ aratũsupport na njĩra nene nĩ mũthuri wa goro na oho hena mũthuri ũragĩtwo ndagweta John Mwangi na hena mũndũ wetwo Joseph Wanjohi I think acio nĩ arĩa makĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na angĩ aingĩ tondũ twaiga tũgwete othe rĩ andũ aitũ tũtingĩhota kũrĩkia koguo mwĩtĩkĩre in general family yothe ya Baratha yothe ti mwĩ kũrĩa mũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na njĩra ya bũrũri arĩa othe me diaspora ngatho ciakwa cia kuma ngoro gĩtina ndĩta mwana wanyu wa kuma kũrĩa Mũrang'a Metumi Ndigi Magũrũ niĩ chairman wa Nugema Isaac Mũngai kana Kijana Msafi nĩ mũkenetie ngoro yakwa na niĩ ndikamũgũithia nĩ ndũrũgamaga na inyuĩ na nĩ tũrugaga ũrĩa mũrenda tuge na nĩ tũkwĩhokeka thĩinĩ wa bara ĩno ya kuhakikisha nĩ twatetera kĩhoto kĩa mũingĩ na tũngĩaga kũgweta mũndũ ũikaine ta Shix Justin no nginya agwetwo na Kĩrĩma na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Jerry Kĩrĩma ekũrĩa mwena wa Njeremani na kwao nĩ kũrĩa mwea Tembere mwena wa Kĩrĩnyaga na akorwo kũrĩa mwena wa Njeremani nake gũtirĩ show ĩmũhetũkaga ũguo acio andũ tũngĩaga kũmagweta na ũngĩ tũngĩaga kũgweta egũtũhũra andũ nĩ igerekere na mũtũkenagia mũno kũrĩa guothe nginya Dubai tarĩu thiũkaga nĩ ũcio Mũirũrĩ wa gwetanjĩria anga Dubai anga na nginya nĩ andũmĩire na kũrĩa Njeremani andũ aingĩ mũno mangorete inbox nĩ njugaga na kwanja ndĩramenya nĩ tũrakũra biũ angĩkorwo andũ nĩ mambĩtie gũkonia andũ marĩtwa maitũ by the tarĩu rĩ ta Njeri nĩ anjĩrĩte nĩ akonetwo mũno Njeri na to Njeri hena ũngĩ nona andũ aya ma comment harĩa rĩ na nĩ tũkende mahe caution rĩ ma comment harĩa waiga ati watching from US watching from Germany rĩ hena andũ mathiaga kũmetha tarĩu ũcio Njeri Kĩrĩma rĩ he mũndũ wathiĩ kũmwetha akĩmwĩra atĩ ũcio nĩwe wĩtagwo Chuma Moto akamwĩra atĩ we akorwo thutha wa kamera atĩ makorwo marĩ aingĩ na koguo na ti hĩndĩ mambania ambie kũmũkoni o rĩngĩ twarĩ na gũkũthara kanithi actually rĩ akamwĩra anga twĩna mathĩna na twĩna anga kĩ Kenya mbende mwĩre ithuĩ tũtiĩtagia mbeca
ithuĩ tũngĩkorwo na thĩna no tũkire haha tugire haha gũtirĩ handũ tũgakora atĩ na hau thutha atĩ wakĩata tũkwĩra twĩna thĩna wa kĩ kana kĩ na gũtirĩ mbeca twĩtagia na namba citũ nĩcio tũkorwo twandĩkĩte haha ta rĩu yakwa ĩkorwo ĩno 0702119940 na nĩ ngorwo ndĩmĩandĩkĩte haha na ũngĩenda kũnginyĩra no nginyĩre nginya na DPP ta rĩu Jerry Kĩrĩmo nanginyĩrĩre through DPP ahũrire DPP na namba ya DPP nakorwo mĩandĩkĩte haha 0708 7287 73 icio namba citũ kana channel-inĩ ĩno ũrerorera namba ĩyo yandĩkĩtwo hau ũguo ĩyo nayo icio nĩcio namba iria ũngĩtũkinyĩra nacio no mũndũ wa gũkora atĩ ba comment hau atĩ agũkorera nga inbox atĩ agwethe Facebook agwethe kũ ĩyo nĩ mĩkora na icio nĩyo twĩragwo nĩ Kijana Msafi makĩhana nĩ thata cia bũrũri nĩ thata cia bũrũri we Chupa Moto reke tũthiĩ cu na reke tũthiĩ na mbere andũ arĩa matũrũmagĩra nĩ aingĩ mũno na tũngiuga nĩ kũmatambũra othe rĩ no twĩrĩe mathaa merĩ kana matatũ matambũra na gatĩna na tũrĩthiaga tũkĩmatambũraga o kahora nginya rĩrĩa tũkarĩkia thĩ na ndĩmũrike nĩ nguo citũ cia Christmas tũragũra so tũgĩthiĩ na mbere ndĩrenda twanjie na ũhoro mũhetũku wĩgiĩ Jamũhũri nĩ twakĩonire turnout ya andũ yarĩ nini mũno mwena wa Embu ndiũĩ mwena wa Kĩrĩnyaga nginyagia na rĩu kaũndũ karĩa kamakirie andũ mũno nĩ kũrĩa mwena wa Uasin Gishu kũrĩa nĩ kũrĩa mũndũ ũĩkaine ta president akiumĩte na kũu nĩ tũrakĩonire county commissioner wa kũu rĩ nĩ aranegenirie macibũ mũno akĩmoragia nĩkĩ mũtathiĩte kũrehe andũ rĩu kĩũria kĩnene kĩrĩa ndĩ nakĩo rĩ nĩ andũ no ũngĩ hold accountable nĩ andũ kwaga kumĩra mũthenya ũcio na nginya kũrĩa Nyandarũa rĩ tũrona atĩ ma-MC anga nĩo maranyitwo anga nĩkĩ maranyitwo atĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ na nĩ mũingĩ nĩguo ũtarenda gũgĩthikĩrĩria no ma-MC nĩo maranyitwo what could be the problem mheshimiwa tũkwanjĩra mheshimiwa rĩ gwĩciria ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩ kahinda kega president wa bũrũri amenya atĩrĩrĩ ndacagũrirwo gũtongoria mĩtĩ kana ng'ombe kana bunda acagũrirwo gũtongoria andũ na nĩ njiguĩte haha na ngauga rĩngĩ na ngauga atĩrĩrĩ ona gwaku mũciĩ wĩ mũthuri mwene mũciĩ na we nĩwe kĩongo gwaku mũciĩ ũtongoragia gwaku through public participation ya kwenda kũmenya atĩrĩ mũtumia rĩ mawoni make nĩ marĩkũ ciana nacio rĩ kaũndũ-inĩ kegiĩ gaka ta family tũngĩtua gwĩka ciana nacio cingĩenda atĩa so ũrehaga mawoni ma mũtumia na ciana gwa metha-inĩ mũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo consensus ona wĩ kĩongo gwaku wĩkagwo tondũ ti ng'ombe ũratongoria nĩ andũ agima na mena kĩ mena hakiri ngiuga president ũyũ aratongoria bũrũri rĩ nĩ atige gĩthũri gĩkĩ tondũ andũ aya aratongoria ti ciana na ndaramwĩra ngaiga atĩrĩrĩ gũtiacagũrio Ruto tondũ nĩwe mũgĩ gũkĩra andũ arĩa angĩ bũrũri ũyũ wĩna Akenya milioni 50 na Akenya milioni 50 aingĩ ao gĩcunjĩ kĩa 70 rĩngĩ harĩ igana othe nginya nĩo mena hakiri nginya njega na nĩ mathomete nginya gũkĩra William Ruto we mwenyewe ikamanyita so andũ acio kwana twenda kũiginwo andũ othe we nĩwe ũĩ mũno we nĩwe kũigio terwo wĩra waku no kũimpose Akenya maũndũ rĩu kĩrĩa mekaga rĩ no magwĩthambaga ũgĩkoraga wĩ wika maũndũ-inĩ na nĩ mũronira good example kũrĩa Nyayo Stadium kũrĩa gwena kĩrĩa kũrĩa Gardens nĩ muonire aragĩrĩ ite theri gũtiarĩ na Kenya na maikiumĩrĩte anini rĩ ona nĩ mamugĩrĩirie akĩore by the way akĩingĩra na gakari karĩa ingĩraga nako ga pick up ndegete pick up na akĩgweta ũhoro wa bando mamwĩragwo must go na ũngĩthikĩrĩria kaunti ciothe kũrekirwo show kaunti ciothe cia Kenya irekirwo sherehe ya Jamũhũri nĩguo ũngĩthiĩ ũcirore ciothe gũtirĩ kaunti ona ĩmwe ĩretĩkĩria gũthomerwo speech ya president mĩario yaragio no hakinya nĩ county commissioner aheo kanya gũthoma speech raia nĩ kumera imaga nĩ mũronire ũguo na nĩ mũronire nginya na kũngĩ macibũ na nini ya macibũ na ma DCC mararĩ aingĩ gũkĩra nginya raia mũcemanio nĩ torarĩ wao charenta cirarĩ ciao nĩguo ũguo niĩ nĩ ngũmaka mũno ngĩona county commissioner wa kũrĩa nĩ kũrĩa gwĩtagwo Uasin Gishu nĩ ngũmaka mũno ngĩona agĩthomera macibũ ona athomere macibũ ona takorwo mabuta wĩra egũkorwo akĩruta wĩra wa wana and I can even dare him by the way county commissioner futa macibũ acio mothe a Uasin Gishu tondũ maragire kumĩria andũ moke Jamũhũri mainũkio othe wandĩki angĩ wone Jamũhũri ya 2025 rĩ kana gũoka andũ hakutakuja watu tondũ thĩna ndũrĩ hau thĩna ndũrĩ hau thĩna wĩ ũtongoria-inĩ wa bũrũri angĩkorwo andũ ti akenu rĩ
aiko muthondekete matho ma kuhinyiria Kenya ri wira anyu muke ni kuhenia Kenya ri ni mukenya uri kugutiga mawira make ma gukama na gutuira na gutua kahwa na guthi haria onagira uboco oke thikirie urimu na wana na maheni mathaa matatu gutiri mukenya ukinyiti urimu hau so for as long as president na andu aria othe twathurire matirarutira muingi wira mareka maundu ma kumaguna na kumeteithia o enyewe kiumbe gutiri hindi andu mari appreciate thiguko cia githirikari gutiri hindi andu mari yumiria sherehe cia githirikari giconoko gikironie kioneka thiini wa counties no giguthie na mbere uguo gufuta macibu it is not a solution na tisia na tio no ukimahura na in the case by the way na county commissioner nake ti mundu na mutumaga tondu ariri wira macibu ni kunyita bangi kuria na njohi kuria ruini na gucira macira matumia suru gwira wa macibu wira macibu ti kuhura siasa na president uyu gitiri ni ugite macibu ndakama huthe wika atia riu kuthomera macibu ate matine umiria andu moke maundu ni mamirungano yote tiraga bathikirie maheni ri ucio ti wira wa macibu no ndu macibu ni makiagirwo kumiria andu na baratha-ini andu atakire andu ti ng'ombe cia mathai ati ukumahura uguo maimerio matware haria andu ti ng'ombe cia mathai ati ukuingira mahura maimerie andu maimiraga ni tondu wa kwiyendera na meyendagira kuringana na uteithio maona kuma gwe thirikari angikorwo andu guti uteithio maona kuma gwe thirikari ri no kemo hata mburi matware mucemanio it is not possible arafu in fact ona wira wa macibu ri ngwiciria ni guthie kwanirira muthenya wa rucio twina Jamuhuri mukaumira ona ti kwanirira wira ucio wathire ona undu macio makoragwo ku hindi ya Moi riu tha ici ni kwahuthire thirikari ihuthagira mbia citu nyingi muno cie kindu to advertisement nwanyita so thirikari ni yabati wika advertisement na mahene details andu makeyumiria kure meyumiragia riu ndungira cibu atathie matoni na kamera akaimeria urimu ucio wari ku hindi ya Moi tondu bũrũri ndwagikurite in terms of technology na gutiari njira ingi cia kumenyithia andu ki ndumiriri nikionaga kwandika ona tisi waruta wana ucio ni muthuri wa itura aria mari ku hindi iyo makoragwo mapointetwo niwe waheo kinyamu kio agathia kenagira matura-ini thikiria muthenya wa muthenya muna thaa cigana ona kwina mucemanio wa baratha handu hana riu maundu macio mahituke ni mahinda thaa ici thirikari ni tangathaga uti murtu amenya kwina Jamuhuri uti murtu amenya kwa sherehe ciikagirwo we waigua ni uguthie ni ukanetio ni thirikari we ugathie we waigua wina wira wa kuto wa bata ukaga guthikiria maheni we ugathie maundu-ini maku uguo ndungera cibathiruka kwa kenagira ore ucio ni wa maundu mahituke ni mahinda ona county commissioner ucio by the way na ndari sabu kwa gite-ini kiu ona ni mundu murige maundu ungira cibote ati athie anyite andu akimareha mucemanio ndu ti kumanyita ndu cibu ni wakagwo tikuru ukimoya matware how is that how we ngurie chuma ri we cibu ru noke akurute gwaku nyumba akuru thiku mucemanio ndu noke gukinjira ngothi ngagithikiri maundu maria gavana maria egwekenda guhunjikira ni agikwira yoko ndurenda guthie kana we egwika ati guthie kundu ta ku umenye ni wendi wa mundu ni kwenda kwa mundu rekenda kwatiri andu ati ng'ombe maratongoria ti ng'ombe cia mathai rutu aratongoria aratongoria andu mena hakiri ciao na andu ugi muno rangi ugiginya kumukira so it's about uhoro wa kwaraniria guthikaniriria na gutiana na kweheria maheni na kuhingia iriko eka uguo mundu no macenjie no for as long as ni gathuri ai Mheshimiwa KK woni waku ni uriku tondu nginya twakiona nginya kuria Jamuhuri ona guku Uhuru Garden ona kuria gwagititwo andu na agitaini na andu magikorwo magipraise muno entertainment yuma sawa ona ko gutiuma na andu no riu mauma hau nginya aria mainaga kuu aini marokire ku apologize makiuga taru he mundu he na muini urarucie 10,000 subscribers from YouTube kuma YouTube andu niki kihonie nikiriku kana niki kiratuma gukorwo gugithie taru muini ri na ndiagitirwo wira haria na no wira aina orioki na no wira akihetwo agithie guki perform na akione mutu ni kunyitithania na mundu wanjikwa tarenda kwa ihinda riri na maundu ria makoretwo mahana andu matirenda kuigua undu kuma kwi thirikari iria ikuo tondu andu ni ahinyiririe riu nie nwe ndi mundu wa kuria gicagi-ini ni ngukwira andu ni ahinyiririe muno urakora andu othe ni guteta marateta taru ihinda-ini riri turi ihinda-ini ria thiguku ona gutiri mundu uramenya ni thiguku ni uria maundu marituhite maundu magakorwo me maritu muno na thirikari ino niwe ngihundwo accountable yajitio ni President William Ruto no utumite bururi ukorwo hana uguo taru ndireroreire munini wake ucio urari hau mbere gwetwo Rigathi wa Gachagua akiuga maundu maingi Ruto arehereire andu kwanza maundu ma taxation we ni araugire wega TV ni arauga we ni rejected finance bill 2024 tondu ni erire president akimwira maundu maya ma taxes urongerera andu ni kurangiririo urarangiriria hasolathi uhoro wa bottom up tiguo reka
wathio wa kikoro ria wi bottom wa mukinya mutu wanji kumurangiriria thi na niguo kuhanite tondu mundu urathukumaga ringi before thirikari ria yari ku ya Uhuru Kenyatta mundu ringi wathukumaga 500 muthenya umuthi arathukuma ciringi 150 koguo agakorwo mundu ucio ndarahota nginya kwihe irio na maundu ni maritu muno riu andu aingi ni arakaru muno ni utongoria ria wikuo na nikio urona nginya aya atongoria na mangiuka guthoma maundu na mangiuka kwira andu maundu mariku gutire mundu uramathikiriria wathie nginya njuri atiriri aini na mathie ku entertain aria mebiri nguthikiriria thirikari ri marakigeithio niki andu makiurioki na niguo magite na niguo ndanjiriria ndakwira atiriri wanyitanira na mundu wanjiku atarenda ri hau niwe hingisa ni nyonete ini ingi muno makienda gutumirwo na njira iyo na ni ndaukire haha na tukiaria na inyu na ngimwira President William Ruto ni ekire mahitia muno tondu oete ambire akio atongoria ria twathurire akiamba kumariha akianjia kumatumira meke kuringana na undu ria areciria ni mwega na ndarenda guthikiriria kiria andu wanyita tutini hani like emo atwarie na makareni aini ri guthie kunyitanira mundu wanjiku atarenda ri hau niho mahitia mari na ndakwira nginya mundu gwitwo William Ruto ni ambiria githukia parliament na ndakwirire parliament holds power to control this country. In fact president ari na power iyo nene muno andu ona twageria gukorwo tukihold very much accountable ni atongoria parliament MPs tondu MPs riria magurirwo Ruto akihota kumaikia ha muhuko ni ahotire gu control na riria okiri arona ground yake ti njega nikio aroka agatumira aini nginya guku gwitu Mount Kenya kugeria guthondeka ground yake ndiuka ni rondi ga clip karathi around ka mundu gwitwo Senator Aaron Chariot agituika wa guthomera mundu gwitwo Kindiki muno na ndironi ya lecture muno na ndirona gitikia deputy president ona kio nigituikite hatire tondu gitikiu power ria kihundite ya gukorwo ati niwe the first advisor of president ndaraheo kamweke kau tondu president we atuikite ni mundu uria wa guthondeka maundu mothe ageke ikanga na ndarenda gukorwo he is a one man show ndarenda handu arenda kwirwo ni mundu ndironi nginya gukirwo ma minister mothe thaici nginya aria Mount Kenya gutiri hindi maragia na president andu aria maragia na president ni ma PS na wathi warora ma PS mothe maria me ministry-ini ni akabira emwe na niwe urauga ni ingata Rigathi wa Gachagua ni mukabira we ungiurio ri no mukabira okoraiga ma CS haria maturage ofisi manyuaga cai ri ndumoragia na ndumaheaga mawira maria mageria gukorwo makiruta ri andu aria waragia nao ni ma PS na ni andu akuma kabira yaku ri we ungiuga ati ni uratora Kenya ino na mbere ku iyo ni kumaanisha ni ukabira urehete na no njire aini othe riria wetwo handu ni thirikari ati ukaheo wira wimenyerere muno tondu ni urona andu uria ndakwira thaici taxes iguru andu ni mahinyiriirio taru turorete gucokia ciana thukuru gutire mundu wina kanyamu biashara ni ciathukire na ciathukirio ni undu wa kuongererwo taxes ici gakorwo ciguru muno magoti magakorwo ni marahinyiriria Wanjiku na njira nene muno na riria Wanjiku arakara ungienda wega ni uthio muthikiriria uria arenda tariu ni ndironire wega muno munini wa bururi uria gwitwo Rigathi wa Gachagua akiuga ni mokire nginya akimwira andu ni mararega horo wa affordable housing andu ni mararega maundu maya mothe kai utangitigana naguo twambe tu prioritize na maundu maria mangituma Wanjiku maundu make mahutha niguo Wanjiku ndagakorwo akirituhirwo ni maundu nawe ukona nginya we wathi kundu guothe wathi ground ona utuku kirabu ni kirugamagio ukaigwa manjia kuina Ruto must go irabu ciothe Kenya gwakinya thaa thita rwimbo ni ruinagwo ina reti ni mararirikana na we wi muini na ni uthiaga irabu icio kuina no kaigwa makiuga uguo no gathie kuria ati urihwo ati ukiuga ni gwetha tigana na mbeca icio oko andu akanitha mapasta ni maracokia nginya mbeca icio ri andu akanitha mabishofu maturite kanitha-ini matuhunjiirie magoka magatwire no thirikari itongoretio ni mundu wa kwaria maheni ri we ukigutwira ati mundu ucio ni tigutuhenia na atuhenia kana ugage ati no wira uraruta ni wega memenyere niguo tondu riu no kio muini ariaga uhoro wa subscribers kuria online na riria gwa subscriberwo matu wake ona ni kunyiha na taringi ona kuria aretitwo mbeca iria araheagwo ringi ni ta ngiri 20 tondu thirikari onayo ni irakiuga ndiri na mbeca ringi mbeca iria nyingi thirikari irari nacio ri yarihire ma yakahongire ma MP rigure githiku ici marahongwo nginya na ngiri 10 meke tu maundu kumaanisha thirikari iria twinayo
a big part of it is bought. Na they are doing according to the will of the president, not the will of the people. Na nikio andu acio nginya wona moka guku ground ni marahurwo. Tariu ni ndironire nginya mundu gwitwo Martin Janet agituika wa gukuhurwo kundu kirabu tondu ni aregire kuiguana na Wanjiku na agituika nginya wa kuruma Rigathi wa Gachagua akianjia kwihura githuri akiuga no kuhoyo msamaha. Rigathi wa Gachagua ateire wira wake ni tondu wa Wanjiku agikuwa na Wanjiku aikara kuria gicagi kia Munyoro atari no ndu areka tondu wira wake ni atunyirwo na akeingatwo ni undu wa gutetera mundu gwitwo Wanjiku nawe ugoka kuga hau ati akuhe msamaha reke ngwiro gukorwo ina hinda iritwe na ni ukwaga mutu Martin ni ukwenda wiyumirie uke uherere andu no mahoe muhera mwina aini ari othe aria marari kuria Jamhuri inyuothe mumire mumbe muhoe muhara otoria hunjia itu marekire mararega kunyitana na thirikari ino irahinyiriria tugithie na mbere mundu gwitwo Mheshimiwa Kijana Msafi muroga economy ni njuru no nake deputy president Kithure Kindiki akiaria muthenya wa ira ni araugire economy ni rathimba the stabilizate and arahegire example kiria ciringi ya Kenya ugicompare na dollar na ruga ngina thogora wa maguta ni uthiete ugwite na ni tui muno maguta magwa ngina commodities ingi ni ciguaga hihi ni mutirona thirikari itaruta aje tikuruta wira kuma deputy president muno ni horo wa maindo ni nguu we mundu aiga indo ni nguu ri ni mundu thambitio hakiri na gathambika ni thirikari ya William Ruto na ndirego tondu wa chuma ndego ni tondu wa andu ingi mangiko mahana chuma ni undu wa chuma ingi nyingi guku mundu ndathi ara soba getino ndakira mutindukire na goro muno mundu gwitwo turora factors na nego igotana iriku mundu gwitwo Professor Kindiki ri akiari uhoro wa ciringi ya Kenya ri ambia tucokia hariri 2022 twathurie William Ruto ena irekaniro iria tuheire na twamathurire on the basis of thirikari ya Uhuru wa Kenyatta ni yafairite so mokaga me game changer mokaga me messiah mokaga guthondeka bururi uthakare makiria ukiroria wahanaga correct uguo niguo twaiguithanirie Uhuru wa Kenyatta akiheana muthigi Kasarani ri dola ya Kenya ri yari ciringi ya Kenya ri yari ciringi 118 Uhuru wa Kenyatta akiheana muthigi ciringi ya Kenya hari dola imwe yari 118 2022 mweri wa 8 maneana muthigi ri Ruto agithaka karata Ruto athaka ngamburi ahora propaganda athaka na kindu gitagwo reverse psychology a interfere nayo athukia system dola yathi 160 wanyita yathi 160 ri riu ambia kuonia Kenya uria kwina moritu na uria guthukire makiria acoka riu ambia riu guikurukia eke 160 igoka 150 igoka 140 niguo mumuhurire makofi nginya handu mukarutire wira muraihu ta barabara ya Garissa Road akigeria kuga ati kiama kiria kikire ni undu wa mahoya dola raima 160 igoka 140 no tukumo undu tari woneka no ndikaronyita haraito hau mahoya maingiriire ha umuthi uyu dola ri 120k 129 128 130 rathakira hau uguo Uhuru ametigire 118 ndikamanyita so andu aya ri haria mahereirwo bururi ri ni mathokete kana guthukia mathukitie ndire iracoka haria yari athakite kindu to reverse psychology agoka akamba guthukia muno makiria niguo akigeria gutirimo kahora mukona ta hundu areka no wikite atia uthukitie uhoro wa maguta macio murari uhoro wa motha icime 178 mafetu rite mweri hindi ya mundu gwitwo Uhuru wa Kenyatta giti-ini haria Kasarani akiara muthigi 2022 ri mara 154 wanyita me 154 ri mikore na hoka ni ugiria atiriri ati tutigo subsidize kindu gitagwo consumption no twikire subsidy kindu gitagwo production na kono muririkane the first assignment President William Ruto did immediately after he was sworn in abire kuheria subsidy ya petrol Kasarani ona taimite maguta akeneo muthigi maguta mara 154 agikura na ngari cia presidential agithii State House maguta mara 178 tone heria subsidy ndikanwanyita umuthi uyu ri bia iria Uhuru ahuthagira subsidy maguta makagwai ti cia nyina wa mundu na ngugira kamera-ini ti cia nyina wa mundu ni bia cia Kenya ndikanwanyita na angikorwo Uhuru ni anaga ni wega kuhuthira bia cia Kenya a subsidize maguta niguo garama ya mukenya hutheri mundu cio ekaga ta mutongoria uyu wokire kuga ndangi subsidize ndangikwa subsidize ati consumption ri kai bia kari cia nyina
mbeca kĩrĩ cia Kenya woka kũmathĩra mbia cio nĩkĩ Akenya makĩrĩ sawa ũgĩsubsidize maguta makagũra raithi rĩu wewe woka kweheria subsidy maguta mathiĩ 180 moka nginya 200 so mũndũ ũcio gũtirĩ kaũndũ ona kamwe kĩte gagũtũma maguta makagwa ndikanwanyita ũhoro wa mũtu ũyũ chuma raiga ndĩ nĩgũtũ supermarket irĩ mũtu warĩ na goro tondũ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ tiga ũrĩa warĩ Kenya imera igĩrĩ miaka ĩrĩ ya Uhuru 2021 hĩndĩ ya COVID 2022 gũtiakoragwo na mbura ya kĩmera na ũngĩthiĩ gũkũ icagi-inĩ ona arĩmi nĩ megũkwĩra he mĩaka ĩrĩ marahandaga o rĩrĩ ciathiĩ gũthuka rĩ mbura ĩgeka atĩa mbura ĩkora kuma rĩrĩa William Ruto aingĩrire rĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩmera kĩa mbere twaga tondũ ona tũtagĩkuoneka mbura already nĩ yũrĩte na mbembe cikĩrĩ mũgũnda turamenya gũgĩikara atĩa no kuma 2022 kuma rĩrĩa William Ruto aingĩrire gũtirĩ mwaka tuonete kĩmera mũkebe wa mbembe waimaga ciringi 100 rĩ ũracokete ciringi 50 mũkebe wacoka ciringi 50 rĩ mũrĩmi arabatara ciringi kĩbaũ athiĩ agathĩithie mũtu wake one mũtu wa kilo 2 na ciringi 70 we waku wa bakara ũkĩendia 200 ũkũgũra he mũndũ ũkũgũra so mũtu ndũnagwa nĩ tondũ he ũndũ thirikari yekire mũtu wagwire tondũ mbura nĩ yaura ya kĩmera mĩaka ĩrĩ rũmanĩrĩire arĩmi nao metĩkĩra gwĩtũma wathiĩ mũgũnda mahanda na magetha Ngai aheana magetha mũtu wagwa kĩa hinya arĩmi broker itiendaga na itekwenda no ũhoro wa mũtu kũgwa na wega njugi atĩrĩrĩ it is a shared responsibility ũhoro wa bũrũri kũgĩa na irio rĩ nĩ ũhoro wĩtagwo a shared responsibility thirikari ndĩngĩhũra gĩthũri atĩ nĩ ithuĩ twatũmire ngarama ya mũtũrĩre mwena-inĩ wa irio akiũgwe tondũ kĩrĩa maigaga ma affect nakĩo nĩguo ũgwe nĩ ũhoro wa fertilizer ĩyo maragia ũhoro wayo rĩ hatirĩ handũ ndamĩiguire kũrĩa gwitũ Mũrang'a narehirwo mahiga hatirĩ handũ ndamĩiguire ha gũkũ gwitũ Kiambu na ĩrĩa yakinyire rĩ ona inyuothe nĩ mũĩ yakinyire mahiga mũthanga na maima bunda na ũhoro ũcio wothe nĩ wonekanire wazi kũrĩa yathondekagĩrwo na cira ũcio gĩthiĩ nginya Senate ũguo ona fertilizer ĩyo korwo nĩ yatũkinyĩire ndĩngĩateithirie ũhoro wa ũkũria wa irio njuka wanyita haya Ruto no ngahakĩra icembe ũtegagĩthiĩ mũgũnda Mũrang'a kũrĩmithia arĩmi harĩ no ndũngĩamateithĩrĩirie no ngana hakĩna mbura yakĩurĩtie so hatirĩ handũ thirikari tũngiuga ingĩrĩire tondũ the only way thirikari ĩngĩingĩra kĩndũ kĩgwe nĩ kweheria magoti nĩ wega Kenya manyiti ũguo nĩguo ngarama ya mũtũrĩre ũgwe okorwo nĩ kĩndũ ta mũtu kana cukari kana maguta kana kĩrĩa kĩngĩ nĩguo kĩgwe bei ĩgwagwe thirikari nĩ magoti ĩpunguzaga ĩkagwa he magoti thirikari ya William Ruto ĩpunguzĩte kuma rĩa maigirikana nĩ kuongerera mongereire a good question nĩ kuongerera mongereire magoti so hatirĩ handũ mangĩtwĩra atĩ ngarama ya mũtũrĩre nĩ ĩgwĩte ũcio nĩ mũndũ ũrakũhenia ũcio nĩ mũndũ ũragũthambia hakiri makĩhũthĩra kĩndũ gĩtagwo reverse psychology harĩa bũrũri warĩ hĩndĩ ya Uhuru no mũthĩ ũyũ nĩ ta thĩ na igũrũ the only pinch and the only difference nĩ atĩ Uhuru agĩũka kuma mwaka wake wa mũico rĩ mũtu nĩ wacutire mũno tondũ mbura ya kĩmera mĩaka ĩrĩ gũtiarĩ na raici mũtu nĩ ũgwĩte tondũ mbura ya kĩmera rĩ nĩ ĩheanĩtwo mĩaka ĩyo ĩrĩ mũtu ũkaingĩ ona gwitũ mũciĩ thaa ici mũkebe wa mbembe nĩ ciringi 70 na 50 na hĩndĩ ĩrĩa gũtararĩ kĩmera rĩ ũraimaga 100 ndikamanyita so hatirĩ handũ hau thirikari ĩngiuga ĩteithĩtie no anga hihi makĩenda gũtũthambia hakiri ũguo Professor Kindiki rĩ no nginya ine rwĩmbo rwa William Ruto ndagakĩingatwo tondũ na mũkĩũĩ agakũina rwĩmbo rũu nĩũkĩingatwo koguo no nginya auge he maũndũ makĩte na rĩu ũguo no ũguo arauga rĩ ngwĩciria nĩguo Ruto augaga atĩrĩrĩ president nĩ agĩte mũndũ ũkuga ũguo rĩu nake Gachagua nĩ aragire kũhenania na nĩkĩo twoiga atĩrĩrĩ nĩ atige gũtwĩra atĩ kĩna nĩ kĩagwa tũtarĩrie nĩguo kĩgwe rĩ nĩ atĩa thirikari yeka nĩ ũkũririkana o Ruto mwenyewe hĩndĩ ĩgwĩte ndakahũrwo makobi maguta kũgwa we hatirĩ handũ arokĩra nĩ augire ũguo Naugire ũguo akondwo nete video na aragĩria kũrĩa mwena wa kĩrĩa either Naikuru kana Eldoret akiuga no ona arĩ Western actually akiuga ũhoro wa maguta kũgwa rĩ we hatirĩ handũ arokĩra macio nĩ maũndũ global arĩa mahusika na maguta nĩo madeterminaga every month bei ĩgũĩka ĩhana atĩa that is what he said we mwenyewe ũguo Kindiki atanatwĩra ũhoro wa ndora rĩ atanatwĩra ũhoro wa mũtu na kĩrĩa kĩngĩ nĩ atwĩra atĩrĩrĩ nĩ atĩa thirikari particularly ĩkĩte thĩinĩ wa ecosystem ya kĩndũ kĩu maingĩrĩire ha nĩguo kĩndũ kĩu kĩgwe kana kĩambate nĩ atwĩre ũguo let him give us the correct details ya ũrĩa mekĩte Mheshimiwa twambe tũcoke thutha hanini rĩ haha ground haha Mheshimiwa Kaikĩ ũkĩhutĩtie rĩ ground nĩ ta tuĩkĩte hostile mũno tondũ ona mũndũ kĩngĩ ta Kimani wa Icũng'wa mũhuhu ũraiga rĩrĩa athire kũrĩa Nyĩrĩ nĩ aingatirwo na aratuĩka wa gũthiĩ na gũkũ araima Nyĩrĩ athire kũndũ kũrĩa etagwo Gacaipia Ngandũ na
no akigwa na ini ule makiunsubscribe irwo nginya kuria ku YouTube na ki no ndu wa gukorwo tu ni ma perform na kuhurĩrwo thimũ makĩrumagwo mũno na kugeithio na namba cio manamba cio cika display makageithio muno na ona mundu kigana ta Martin wa Janet handu ndiukika ringi ni gwitwa agititwo kuina kirabu-ini fulani kana niki aragithite gwika ni akorirwo nako akingatithio ni muigi akiragwo agithie niki ground ni gucenjia ni guguthii uguo kwagirika guthii uguo guthukite tondu andu nonya turaika uguo tugeciria ni gwakiragwo guthii kwagirite ni guthuka ni ta guthukanite he handu gukinya kwagirite tondu andu makinyite nginya ni makugomera national functions ri turorete naku mheshimiwa ndirenda mheshimiwa kijana msafi tondu ni oteguthitie ha ground ngwiciria gutikwagera gwatira tondu riu ri niguo kwagere ri no Wanjiku athikiriirio Wanjiku agia guthikiririo ndamwira atiriri njira cia Wanjiku kwitura na kwiyaria ri ni nyingi muno Fasonga ndirathikiririo ri njira ciake cia kuonania ni areyaria na ni areiturura ri ni nyingi muno na imwe ya gukorwo akirega guthikiriria atongoria uguo akoretwo akirega kumathikiriria ri no njira imwe ya kwitura kuonania atiri ndi murakaru na mutirathikiriria kugumira magongona macio ma thirikari ni njira mwakorania atiri ndi murakaru na mutirathikiriria kwira aini tutiramutambura na tutikumuthikiriria herai haria turi tutiramwenda haria turi ithuiri ni njira imwe ya Wanjiku gwika atia kwiyaria na kwitura kuonania ti mukenu na niĩ no ni pongezi Wanjiku tondu nderia Wanjiku riu haria uri wiguika gutiri mundu wa gutetera uguo warega gutetera ri future yaku na ciana ciaku ri haceke tauthi tondu andu amwe mena kayu na aria mena platform angihota kwaria kuiguo ri marahuthira platform ciao gwethera nda ciao tikamanyita na ni acio morona mathie kundu irabu-ini kunyua mena iremba makaingatithio angi mathie maundu-ini mangi kwaria ndeto cia gatohere ateti wanyita na kuri andu amwe ritu muno na baithereke ni matige siasa tondu maticiui siasa ti horo wa kanitha kwira ati turekere president na munini wake na bunge aria angi twate tumohere tumarekere ri wewe mundu mukigu muno tondu wa riri urarekera mundu uri unyitite kahiu arathinja future ciana ciaku na agaguthinja we mwenyewe ndaragwiciria ararakiria igoti riaku tau ciana ciake ikarara igithuria ni kuhuna igathomera murimo thukuru njega ciaku ciagite githomo mundu ungi nake enduite munabii wa maheni munabii wa gutetera nda yake agoka kuga ati akristiano ati mutirekanagira ati mutirekanagira ati muri ngoro njuru muno ati ona ndungirekera mwana ucio ni mundu muritu ucio ni mundu utaremenya ucio ni mundu turabatie kwaria siasa na Wanjiku withemeru anabii tacio a maheni ucio ni mundu hetwo gia kuria agoka gwitwararia na marakara ati utangirekera ungirekera mundu rathie akahitukia watho kuria bunge wa gukunina ungimurekera muteithania atia oro wa siasa ti horo wa kanitha hati horo wa kurekania kana kwendana na siasa Wanjiku ti kwendana ni kwa mundu na muka na murume uriri magetha ciana magiaka mucii siasa utikorwo kwendana siasa gikorwo kindu gitagwo interest na angikorwo Wanjiku mundu ura wacagurire ndarakuhingiria ihoto ciaku iria watumire ugokete ni ukamuthura mundu ucio ndubatie kumuhera ndubatie kumwenda ndubatie kumuhurira makofi ubatie kumugira mbu no mugiririe ta muici wa nguku tondu siasa ni interest Wanjiku na nikio ni nduragwo mbaithe ngarakara Wanjiku kirire tene muno ndikamanyita he muthuri kiroko angiaciarire kiroko kiu agitiga mutumia uriri handu ha guciara githi kwararaini na magithira mutumia magithii kwararaini mathaa matatu maikie kura niguo mone atongoria a kumateithia na kumarehera maendeleo ndikamanyita mundu uyu ri Wanjiku interested nayo thiini wa githurano ni akona wega agateithika mawatho moke makumuteithia gwikuria na ciana ciake igathoma nikio giatumire Wanjiku athie kareraini tondu Wanjiku ndagithia gwetha power Wanjiku nduti power ethaga Wanjiku gutire mucarathia athia gwetha githurano-ini mundu wacagurwo ri no waheo mugeka mutune ageragire no waheo igoti ritwa ahuthagire no warihwo mucara wa milioni ni Wanjiku ariage akaigua wega no areka macio mothe no ndangihota kuingiria Wanjiku kindu kira tumire Wanjiku okire tene nikio ndauga atiriri mundu wothe uregete gwika maundu maria Wanjiku amutumiria ageke iyo ni thu ya ruriri iyo ni thate ya bururi no mundu ucio ndabatie guthikiririo nginya riria kahingia maundu maria Wanjiku ekire atia tondu tariu ngurie chuma ri ka interest ya Wanjiku githurano kayari riku kurutirwo wira kurutirwo wira niki giatumire gukira tene na guthikiririo na riu ici mundu ici kiria anabii a maheni maratwira ati turekanire ri aria urarekera ni matumite ukorwo thinite uguo thinite ri nio marakuongera magoti o muthenya ri nio nginya maroka gutahikira TV ni matira ruo rwaku ri mundu ucio uramurekera thie ku
Wanjiku ndukareherwo siasa cia ukanitha hau. Wanjiku ndukareherwo siasa cia Biblia. Siasa ine gutire Biblia, gutire umawe, gutire ukanitha. Acio ne anabii maheni matumitwo muhingi sau na unabii na guthioma na ukigoco wa Saitani. Siasa ine ni interest. Angikorwo mundu wacagurire ndaraguteithia, hatire kumuhura makofi. Augirio ta muici, ndukamuhura makofi, ndukamukenerere na ndukamuhere. Ni athia githiaga urehe mundu guteithia. Tondu kaya Wanjiku wokirete no gekete a. Kayo kaimona guikia kura, kayo kwani Wanjiku kari robot ya guthuranaga. Athurana kahore. Wanjiku ni robot ya guthurana. Okay, tu guikia kura. Kwaja he andu mundu. Hatuwezi kubali tukitekera. He andu deputy president araugire ati abuke aya marabuata Ruto ati mundu athi kumuhoya baraka akahorerio akaneo 200 akerwo athii Mombasa. Actually, that is exactly what is going on. Na ugiturana na wone nginya taru gitaru giki gitu gya Mount Kenya. Project nyingi ni ciarugamire. Nwanyita ni irugamite intentionally. Tondu mbeca iria ibatie kuruta wira ucio ri irada ivata igatwaro kundu kungi. Ambungi na marugamire wira ucio ri mathie kuya maheo kira maraneo mageka atia ngorie. Tondu project guku Mount Kenya ningi ni irugamite ri he mumbunge ono mwe mwena wa tukunia twa William Ruto wonete gakiaria gaitetera taru icio irugamite kwa njari torio hau mundu Uhuru ni ageithanirie na irugamite ri mundu ngero augire atiriri taru pesa cia mauma wa Mutuse 2 billion araugire 2 billion iria ciathondeka mauma nĩũndũ wake kũhagũra aranengerirwo nĩ ũndũ wa as appreciation ya kũhagũra mũndũ ũgwĩtwo nĩ ũndũ wa gũtĩ promotion ya kũhagũra Rigathĩ nĩcio aranengerirwo birioni 2 na nĩ ngathĩti ũmũthĩ na nĩ ngathĩti ĩrauga na ningĩ ĩkauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ egũkorwo na privilege nyingĩ mũno tondũ nginya arimũ arĩa makwandĩkwo aingĩ magũkorwo maumĩte gĩcigo gĩake rĩu kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ ũcio nĩ Mũtuse ndwana kũu nĩ agĩkĩheo abunge ya itu arĩa makenyitire mbaru rĩ makaumana na kene oni maheke mako appreciate onake maheo ngibana mere bathi magethambire mathie Mombasa magekira inya makahuruka na gwo tukunia wanyita nĩkunda ngũtũme magabatarĩkana rĩngĩ ya Ruto agabatara gũkondwo kunda ngũtũme ndaiguire na Rigathĩ ndakũya andũ na Rigathĩ nĩ ararora cio ĩno itũ mũno na andũ tondu okohe kirathi marahetũkana nĩ gĩkĩ tondu ũrĩa wothe ũramera nĩguo mareka ũrĩa wacimwa marauga haha ũguo nĩguo mareka na by the way Jumamoto rĩ tũrĩ hau wa Mũtuse rĩ nĩ ũkuona Mũtuse ta akĩrĩ mũũgĩ tondu rĩu nĩ andũ ake magĩteithĩka mwecimwa KK nĩ magunĩkĩte mũno andũ akũrĩa kwao tondu he barabara ya kilomita 42 ĩgwakwo ya na mũmbunge wa kwanyu no angĩkorwo mũmbunge wa kwanyu na thĩ to mũhũrĩra rũhĩ ingĩamba kuga ũguo tondu kũu no kugwo kugĩtwo na nĩ twĩ thirikari ĩno nĩ ya maheni nĩ maũndũ maingĩ mũno yugaga na ndĩkaga tondu wĩ bara ti nyambie tũtingiuga nĩ kugwo nĩ appreciation nĩ kugwo kũndũ nginya ngathĩti-inĩ na andũ gwĩkĩte ona maũndũ na nĩwe arathi kwĩhũra gĩthũri akiuga atĩ appreciation atĩ kuma ahagũra nĩ atambũrĩtwo rĩu mũno nĩ Ruto na ndũngiuga atĩ thirikari ĩno ti kũranĩra na kwaga gwĩka atĩ nĩeranĩire nĩ kũruta Gachagua nĩ amũrutire ndirarega ũguo no kĩndũ gĩtambĩtio rĩ kwĩrĩrwo ti kũneo na niĩ ndingĩtĩkania atĩ na Mũtuse maũndũ macio arauga tondũ kũu no kwenda gũthiĩ na mbere gũtũhe marakara na gũtũma tũrakare makĩria akiuga atĩ mbeca iria iratengetwo cia gwaka kĩrĩa cia gwaka mau road no ũranengerirwo tondu tutionete maendeleo macio magĩtwarwo kũu kwao na kana arimũ acio arauga makĩoywo rĩ icio no mĩhuhu na nĩ rĩngĩ ona rĩrĩa news iratuĩka cia kuo nĩma no ikorwo nĩ rumors tondũ nĩ kumagĩra rumors nyingĩ mũno ũtangĩmenya kana nĩ ũhoro wa ma no nĩ njũĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũtuse tondũ that one is a betrayer gũtirĩ hĩndĩ ona wĩra wake nĩ warĩkire na ndirona harĩa William Ruto aramũbatara rĩngĩ tondu William Ruto harĩa mũbataraga nĩ arutire wĩra na akĩrĩkia rĩu no uge maũndũ marĩa erĩirwo rĩ njigua heirwo niĩ ngĩigua mũhũri njigua heirwo 50 million nĩ tũkiuga ũguo erĩ nĩ arĩkirie wĩra wake maũndũ macio arageria kuga rĩ no makũrehe ngahĩha nĩguo rĩu William Ruto akĩririkane nĩ amwĩrĩte nĩ akamũhe bara rĩu akanjia kũrehe maũndũ ma haro nĩguo gũkũ gĩcigo gitũ tũrakare makĩria na no aragĩka wega tondũ nĩ tũrakĩmenya William Ruto nĩ mũndũ mũru ta nĩ tũkiuge nĩma tũtue nĩma atĩ nĩma nĩ project icio nĩ gũgĩtwarwo kũu kwao tũtue rĩu nĩma tiga kuga atĩ rĩu thirikari nĩ ya maheni tũtue rĩu nĩ tama tũtue nĩma tondũ tuge tũkorwo kana nĩma no thirikari nĩ ya maheni tũgĩtue rĩu nĩma hakwa ndigũtua nĩma no nĩ ũndũ wa gũgũcokeria kĩũria rĩ ĩngĩkorwo ũguo nĩguo makũruta wĩra rĩ nĩ tũĩ thirikari ĩno kũringana na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto
njĩra ĩrĩa nene aratũmĩra nĩ interest ciake nĩ ekũrora mũno kũringana na niĩ na kũringana na siasa ũrĩa ndĩciũĩ no mũhaka arore nĩ interest ĩrĩkũ angĩona kuma gĩcigo-inĩ kĩu kĩa mbunge angĩkorwo no akĩnengere mbeca icio ciothe rĩ ti gũkiuga andũ akũu magakĩmũthura othe 100%. Okorwo nĩguo kũrĩ rĩ hau no amanengere maendeleo macio atarĩ kũria kĩũria. Okorwo Ruto nĩ athiĩte kũu akona ũrĩa endete kũhũrĩrwo hĩ na kugĩrwo mbu nĩ araugĩrwo nĩ andũ a Mũtuse rĩ nĩ ũrĩa Mũtuse okire gwĩka Rigathĩ wa Gachagua rĩ hatingĩkorwo hena ũndũ ũngĩ nĩ agũkĩheo maendeleo macio. No tũkiuge ũguo basi reke nĩtũgũgĩetera tũkĩone kana barabara ĩyo nĩ ĩgũgĩthondekwo na nĩ tũronire nake Rigathĩ wa Gachagua arakĩrĩ kũrĩa kũndũ kwĩkene ta Kĩrĩrĩmbĩ na nĩ arakorirwo akĩ-expose maũndũ maingĩ mũno na ũndũ ũrĩa niĩ ndĩronire ũrĩ key mũno nĩ atĩ president ye okorwo nĩ kũrũ bũrũri ũyũ ona ma-CS acio na ma-PS acio macagũrĩtwo matikoragwo na say na ndama-involvaga ekaga ũrĩa akwenda. Na kaũndũ kangĩ ningĩ ndĩraiguire Gachagua akiuga nĩ atĩ ona ũhoro wĩgiĩ development ona project ici cirathi cikaraunchwo ta cia bara atĩ maranchaga ũmũthĩ matinga makamauma thutha tondũ thirikari ndĩrĩ na mbeca. Rĩu Wanjikũ rĩu rĩ kana rĩu haona ti Wanjikũ Mũkenya wa kawaida rĩ agĩrĩirwo gwĩka atĩa tondũ rĩu maũndũ maya mothe nĩ makĩ-exposetwo agĩrĩirwo gwĩka atĩa nĩguo gũcenjia ũrĩa ta president aragĩkorwo agĩtwarithia maũndũ gũkũ bũrũri-inĩ. Wa mbere nĩ andũ arĩa mũrathura matangĩrora mũndũ wothe wathurirwo andũ aya othe ũrona magĩkuo nĩ William Ruto ambunge a William Ruto reke ndĩmete ũguo acio wĩra wao nĩ kũmũkumia na kũmũhaka na kũmũitĩrĩria kũmũhe mahũa. Acio ambunge nĩo mahĩtia marĩa manene twekire ta andũ aya ta Wanjikũ. Mahĩtia marĩa manene twekire nĩ kũhe ambunge matarĩ na hakiri mathiĩ magatũrutĩre wĩra tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũmbunge athiĩ kũrĩa atuĩka wa kũgũrwo mbeca atuĩka gakũnia atĩ arĩbatarĩkanaga rĩrĩa kũrenda gwĩkwo ũndũ mũru nĩ thirikari ahana ona no ndĩmwĩtire nguni ya thirikari. Mũmbunge no ndĩmwĩtire ambunge arĩa mekuo kwanza acio mavotire yes nĩ magundi ma thirikari atĩ thirikari ĩramabatara o rĩrĩa ĩrenda kũhĩtũkia kaũndũ. Njuge ũhoro ũcio wa development mũndũ ũgwĩtwo William Ruto nĩ mũndũ tuonaga agĩthiĩ mũno na agĩka maũndũ ma promises nyingĩ na maũndũ ma kwenda gũkenererwo nĩ mũingĩ na tondũ ambunge arĩa twarĩte kũrĩa matiratũtetera rĩ na nĩ matete hinya wa gũtũtetera tondũ nĩ marakĩheo mbeca rĩ nĩ ndaigua mũkiuga haha mathi kũria ĩgabara karĩa wanjĩrĩire ndavũtĩ Gachagua inũke rĩ gũgũthiĩ atĩa mũndũ ũcio akanengerwo 200,000 rĩ no ũcio yo nĩ akĩingĩra na bunjo mũno. Rĩu yagĩthira space rĩ mũgwĩka atĩa? O tũkwaragia ũhoro wa mbunge tũkwaragia ũhoro wa kĩrĩa wa development noguo kũreka atĩ rĩu nĩguo ngugaga atĩrĩrĩ ambunge arĩa twĩ nao rĩ othe nĩ matuĩkire a kũgũrwo nĩ William Ruto na hĩndĩ ĩrĩa mũmbunge wetwo we involve na maũndũ ma corruption watuĩka wa kũnengerwo mbeca nĩguo tuĩke wa kũhĩtũkia policies cia kũhinyĩrĩria Wanjikũ tondũ okorwo finance bill ĩyo yarĩ njega rĩ hatirĩ handũ hagĩrĩire ũkorwo ũkĩheo mbeca nĩguo hĩtũkie. Na we nĩ wonire nginya mĩrũrũngano ĩrĩa yothe yarĩ Nairobi ya andũ makiuga matiraiganĩra nĩ finance bill ĩyo na ũgathiĩ na mbere ũkarega kũmathikĩrĩria ũkavoti yes na wavoti yes nĩ ũndũ wa mbeca iria wanengerwo. Mheshimiwa ngwenda tũthiĩ rĩrĩ haha kĩũria kiuma rĩrĩ nĩ tũrona nginya project kũratuĩka cioka cikaraunchwo gũtirĩ mbeca nake president ndarathikĩrĩria nginya ambunge acio mũrakiuga nginya ũ Wanjikũ agĩrĩirwo gwĩka atĩa nĩguo kwĩruta thĩinĩ wa gĩthĩna ta kĩu ũguo atĩ hatirĩ handũ itua nginya rĩake rĩrathikĩrĩrio. Niho ndauga Wanjikũ rĩ arũgamagĩrĩrwo no mbunge kana metha-inĩ ĩrĩa ya kũgaya indo arũgamagĩrĩrwo nĩ mũmbunge wa gwake na ndakwĩra atĩrĩrĩ ambunge arĩa twathurire rĩ kana arĩa mĩitĩ-inĩ rĩ nĩ matuĩkire ambunge a gũkorwo a kũnengerwo mbeca tondũ ũngĩkĩnengera mbeca rĩ hatakĩrĩ kĩũria wagĩrĩire kũnjũria rĩu rĩ we nĩ ndakwĩrĩra nĩ ngakũhe mbeca cia gabara fulani kagere ka national government kagerete constituency yanyu no mũhaka ndĩrũkaga ngũkũria atĩrĩrĩ tondũ we nĩ wanjĩrire njuge yes harĩa no kĩnjĩra nĩ ũkahe mbeca rĩ karĩ kĩrathiĩ na mbere
tondu ndoka gugwitia mbeca we uranengerwo kanyamu kanini ukanjira njambe thie Mombatha ni kumaanisha president ni acutite interest ciake akarora mwena ungi uria arona wi wa bata hari interest ciake cia giciaca ringi akona na kuria Bondo kana na ku Mombatha ri kuria ingiritie andu ake aya a opposition ri ni kuwa gukamuhe favor riria agakorwo agika atia akienda giti kingi koguo akona angihe andu akuria maendeleo ona angikamatwarira maundu mao no makamuthura no mundu wa guku Mount Kenya umenye undu wa mbere nginya mbunge acio enyewe matingihota guthi kurutira wira tondu marahenania ati mararemwo guthi kuruta wira tondu ni maraingatwo ni muingi maheni ni mbeca mataranengerwo tondu uhoro wao ni wathirire riria matwikire akwendia ite ciao ona ngithio thome Bible he andu mendirie irigithathi riao na no wonire maundu maria mamakorire koguo ingiuga mbunge aria twathurire ni mendirie power iria twamaheire ta Wanjiku na nikio Wanjiku arahinyiririka tondu andu aria nengerire power mathie mamutetere mbunge kuringana na constitution ya Kenya matiathire gwika uguo o mathire kurora nda ciao makiendia power iyo kwi mundu ungi na mundu ukurihite ri gutire hindi ungiuka kumwira ihi ni nguthi kwaria ona ni agukwira utanamba kwaria ba unjokerie mbeca ciakwa na tondu mbeca icio ni uriire ri ndungihota gwika atia kwaria ringi na kuoguo kiria kirahinyiriria Wanjiku tha ici ni gutua matua moru ma guthura andu aria matagirire na nikio urona ithui ona tugiuka ha tukauga mundu uria turona agiriire muno gukorwo akiruta mugambo guku Mount Kenya ni mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua tondu turonire Rigathi wa Gachagua nginya ira hwae akiuga we mwenye nginya ni aheagwo billions of money atuike wa kuresign ta deputy president niguo interest cia mundu gwitwo William Ruto ituike cia kuhinga tondu mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ni areganite na maundu mothe marahinyiriria Wanjiku kwanjania na maundu macio ma finance bill guthie maundu macio mothe ma affordable housing guthie maundu ma SHA na SHIF tano no iguri akierethera wega muno mbere NHIF ni ngira kurugamirire wega muno kuria thibitari ne rugamirire bill yaku ukaigwa mundu wina bill ya 100 tene ni ngerarihirwo ni NHIF niguo no tha ici mundu wina bill ya 100 ararihirwo 8,000 ukona that one is a very sham direction and a very sham program irehetwo na aratuika kwa ku expose arauga atiriri technology ri gukorwo igicenjia from NHIF to SHIF iratumira 105 billion 104 billion na icio nicio mbeca itumite tukorwo tukireherwo nyamu ino njeru na njamu ino njeru irehetwo ri no ya kuhinyiriria Wanjiku mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua akiregana na all those programs yarehetwo ni thirikari akiuga ni ndikwenda kuhenia Wanjiku na ndikwenda kuhenia Hasela maundu maria ndamwiriire agikorwo wa kuhitania na Ruto na araugire wega arauga mabitie kuhitania 1 year ago koguo mwaka uyu wothe makoretwo makigucania ona programs ici githiaga na mbere na wege kinya handu akiuga we ona ndakurisign tondu wira ucio ri we ni kuheo ni guthurwa thuritwo na tondu ni mona mamuingate ri we ndari na thina ona uko ni impeachment oko Rigathi wa Gachagua ni arugamire nginya ndagika ya muico ri we wi mubunge ri na niwe nginya ora hold that big power ati no munyitane muri abunge muge asa these programs are not good for our people eke tu idio tukena tuhitukie programs iria thirikari ikurehe program iria ingituika ni cia gutuma andu aitu matuike a kugia na maundu mega na ngerekereria ri mubunge ndagirire kuhenio ni president ati wike uria president arenda wike ati niguo agakurehera development constituency yaku kuringana na constitution ya Kenya ni kuhete powers cia guthie gwitia maendeleo magwa kundothiete utetere Wanjiku kuu no kuringana na thirikari iria ikuo utangithie mwena wa thirikari no tuike wa gukumia thirikari tore tuonire tuonete ma MP maingi magika magutuika kumihaka maguta kumihaka maguta niguo nengerwo mbeca utware development kwanyu utangika uguo ati mbeca cigatuika ni ciatuika held na ciatuika held ira held atia ona wathie kuria gwetia mbeca kana gwetia budget igatuika delayed ukeragwo gutire na mbeca ti mbeca gutari ni gukorwo we ringi turatwarana na maundu maria thirikari irenda mathie kuo no niguo guhote kugia na undu tocio no tugire na njamba ta andu ta Gathoni wa Mucomba andu matahakagwo macuru na andu matatumagirwo ta ndangari andu maramenya niki gitumite matumwo ni andu toguo menyete niki gitumite atumwo ni andu agithunguri agathia akarugama na uma akarugama na constitution na akarugama na ucamba na agatetera andu agithunguri atagwitigira mundu Gathoni wa Mucomba akarugama tungiri na Gathoni wa Mucomba thiini wa Mount Kenya tukorwo nio twina mbunge tacio
ngwicirio na thaa ici ndungirauga uhoro wa marori macio gukorwo president araria magathie gutingirathie na mbere uguo tondu ni mangirahota kumurugamia na kumuhe press conference makauga mundu ni gutuhenia na tuhenia na magetha njira nginya ta icio raigwa cia impeachment angikorwo ndaratwarana na maundu maria arauga they have the right to say the president is lying na no mamu impeach any time no ni tondu abunge ingi ni magurirwo na makiiga nda ciao mbere magituika tukonia na ngunda ngutumeri nikio rona Wanjiku ahinyiririkiire uguo muthenya umu tukirikia mundu gwitwo Mheshimiwa Kijana Msafi ni urakiguire na ni njui ni uragithikiririe kiririmbi na he kiuria Rigathi wa Gachagua arakiuririo kana no akehote guikorwo akikiohera president na kiuria kiu ndigwiciria ni aracokirie na ningi Rigathi wa Gachagua hakiri na andu nginagia thaa ici matagikorwo mamwitikitie nundu maybe wa maundu maria agekire hari gathutha na kaingi ni muga ni agirwo kuoherwo na hakinya ni hakuohera president akagia ta harange na ndiri uguo hi we woni waku ni uriku ni agirwo kuoherwo na kenda rakenda kuhanira siasa ti horo akohanira siasa ni interest if anybody is not serving your interest ucio mufatie kurano tathi na iguru eni atakire mwe wa nyukwa kana mwari wa nyukwa mwacamania barabara by the way for information mundu mwacamania barabara nake ri no kumurikanagiria barabara-ini koguo for long as it does have purpose ya interest yaku so na tondu ici ni siasa ri it's about interest so I call William Ruto does have interest there to marry. What business does he have to do with Rigathi Gachagua? But Rigathi Gachagua athi kumuohera so that they do what? Si mtu ende zake. Ewe doni ndamfatara thirikari-ini yake. Akimuigata. Si ni sawa. Na ithu tutakirema turabanga uteti witu tutirabatara William Ruto. So turabanga uteti witu na at the end of the day tutindike interest citu tugacamania na kumbere so wewe atiri hati horo wa kurekania kana ki siasa itiri horo wa gutinda tumukeri it's about interest and more so the interest of a community and kende igatiriri andu aitu akire manu wega mumenye abunge aya mafuata William Ruto nio marihagwo niguo matikarie William Ruto amuhenagie ta project icio ka akora nchuguko guo ate okakirima ate agakiria development tour that is bullshit kuna kitu kama hiyo aloka akauga ate ni kuronja program ngasi yake na gutire pesa program icio cikireirwo no na still hindi cigekwo na bunge mamu mathuthari ni maramenya ni kibindi kirekwo no ni mahetwo mbia makia mamu magaria guku arore kirima kuma Githwai athiruke nginya Laikipia akihenagia andu akirima tumezindua hii tutafanya hii makimenyaga ni maheni no mamuhete cover up makaheo mbia makaria manorie nda ciao Wanjiku henio Wanjiku no nginya umenye mubunge wothe fuataga William Ruto mubunge wothe ufuataga William Ruto ni mbeca akoragwo hetwo iria cingira gwikira maendeleo arie niguo ahe William Ruto cover up uthira mbere na kuhenio na muhenio ni matuku na ithu turagire hatu kwaria ma undu na munene mangika ndamurie ni guturaga na gutire wakwo kuma kiroko nginya hwaini na muthenya uria kwandikitwo ningakua ndigakerio na gathaa kamwe so huwezi rudisha na kifo tukwari tukora ndu tuhoro wama thengi muno mheshimiwa na icio riu ingienda turikie na biu ri ni ino ya mundu kikene Raila Odinga kuria AU na ni turakimonire kuria debate na njui riu gutiri undu tanganja ona njui ni muonete riu Raila Odinga ni uko akihituka gutire maundu marona nia ni akuheta ngihituka na ngugero ha camera-ini you know me I'm a genuine person we don't wish personally myself I don't wish Raila Amolo Odinga anyway I don't wish him any good in fact mahoya makwa mimi nataka anguke why atigire arogania Kenya akimatora kura street-ini akira Kenya meketha furia mutwe akimanyithia tia gas na akenya ingi muno makiura gukura madamoni-ini akimeraga mateta garama otu wethie ki ethie thi muthenya uria tirwo ri atigire Kenya matawa-ini agitengera Mombasa akinokea hayo ni William Ruto aicoka kone githo gitikia AU that is what happened si ni kweli na angikorwo Raila Amolo Odinga atigire akoni a Kenya na moragithia madamoni-ini ri who am I to wish him well tunataka anguke arudi hapa Kenya arukaruke hapa na ndona tunataka gwetu tigira hituke no na ngai corona thaicire na ni corona thaicire na kitotaki tugoetetera maundu naki thaisi tondu kwina thaisi ge vacant hero wikareire ona ni mwe amuteithagia naki ona ndiwe no good exactly so twenda Raila agwe tondu wa maundu mangi mothe no Raila Amolo Odinga is a betrayer abeteire Kenya magithinjwo so turenda agwe we cannot wish him well na niguo menye ona ni akugwa ri nikio urona makirehe uhoro wa BBI tondu ni moira ira marega gumu contain mundu gwetwo William Ruto agukorwo na ihinda iritu muno
tondu Raila ni ari imundu imubuataga citurite nduma-ini yake gwiciria ndume ĩyo ĩkamathira Raila atuĩka wa kwehera tondu mundu ũcio turite imubuatĩte thutha ũguo na nĩkĩo ũrona rĩu nĩ mararigwo kandi ĩrĩa magũthaka tondu mamenya wega ndakũhĩtũka gĩtĩ kĩu nĩkĩo mararehe BBI igwe ningĩ rũciũ atĩ anga nĩ atuo prime minister anga nĩ atuo ndũ niguo riu atuike wa gukontinue niguo ndagacoke kuria no kuringana na debate ri ona muheshimiwa ri kuringana gucokia ciuria gucokia mutionire afu ni onekire mundu riu very presentable and very energetic na agikorwo we ni akimenya githungu kiria kirakimugica no gifaranja ona angikorwo acicokirie na kijaruo gutire giti arona nduge tinyo muragithura na muheshimiwa na njuria atiriri tutarathurana igwe guo niguo turamwendithia uguo niguo muramwendithirie no murono ni na debate ni mwendithia biu ni akahetũka ku aregetwo ni ya Kenya aregetwo ni ya Kenya ma president ma Africa mamwitikire aria kiguka matena mutwe mwega mundu gwite ithurano icio ciothe cia president gutire mu president wa Africa ungika that kamera aitithiria haha Nairobi niguo William Ruto amugure na amune giti kiu kia EU athia kahuranire ri thakame ndingimureka kahituka koguo no aricoka guku wega na ndiraigua atoka guku wenda kaukahana nietetie by the ite nyingi muno ma PS na ma CS ni aretia muno acoka agathie na mbere kura fifi uria menyete kura fifi no BBI kamuteithio cio no mena William Ruto 27 matire mundu ungimenyegenya hau magathikira kwa matire kura cia maethondekera kura takire mbeca ati nimego printira nyumba kura ne wa Kenya mena cio na Kenya kwa matikamathura oro utire mukigura uguo ate William Ruto ati yanga magitara mageka mantara kamena kura cia mena cio mehuko ati no kura igire mena cio na cia tumia emwe cio ni kura inya mena cio so no mawe kumathura ona tumia no mawe kumathura so mena kura emwe kura cina Kenya na Kenya kwa matikamathura ri thau ngono hwea gutiri kundu ate magatutwara ataina tu home taririkania andu aya tondu ne twendaga gukara tukimaririkanagia uria twakiugire umaririkanie nigetha tondu ndĩrona nĩ marabuata mathomo macio wega taki ane anafunzi na kuma rĩrĩa twĩrĩgaine haha Jumahuri mathome nĩ mabuatĩte nĩ mahetũkĩte kĩgeranio biũ maririkanie ithuĩ tũraiga atĩrĩrĩ mũmbunge ũrona agĩbuata William Ruto arĩhĩtwo mbeca nĩguo ahe Ruto cover up nĩguo Ruto kĩhenia Wanjikũ mũmbunge ũcio agakira na nĩkĩo wonaga ambunge arĩa othe mabuataga William Ruto gũtirĩ ona ũmwe waragĩrĩria Wanjikũ gũtirĩ ona ũmwe ũtetagĩra kamũradi ona kamwe one nĩ mendire kwa William Ruto makiandĩkĩrwo kamũcara he kĩrĩa maheagwo nĩguo makire William Ruto athiĩ na mbere na kũhenia bũrũri na mũno gĩcigo gitũ kĩa Mount Kenya ambunge acio nĩ thata cia bũrũri tũtikamacokia no nginya makainũka tondũ matiraga purpose ĩrĩa yatũmire Wanjikũ agokĩra tene agathiĩ kũmathura ambunge acio nĩo maranairwo tũbeca marendia Rigathĩ wa Gachagua mbeca na angĩkorwo nĩ marendia Rigathĩ wa Gachagua mbeca iwe Wanjikũ we matakũĩ one on one iwe Wanjikũ matakũĩ na rĩtwa marendia Gachagua ũrĩa manyũraga nake cai ũrĩa marĩanaga nake ũrĩa matwara nake kĩrori maika campaign we Kamau na Njeri na Wangeci matakũĩ na rĩtwa rĩ we nĩate matangĩgwĩka nĩate matangĩka mwana waku icio nĩ thata cia bũrũri na ndawa nĩ ũguo twokĩrire tene tũkĩmathura noguo twokĩra tene tũmĩkio nĩ twamainũkia turehe andũ mena mĩtwe mĩega andũ mena thakame ya mau no tũtikwenda andũ mena roho na thakame ya ngati andũ akomerera na andũ atũkũnia tũtigwĩtĩkĩra hanini no na influencers ya mahetwo mbeca nĩ ndamwĩrire mũthenya ũngĩ na nĩ mũreyoneire niĩ ũtirĩ mũndũ agwetire rĩtwa no nĩ ndamũheire ũhoro ũrĩa gũbangĩtwo ĩmũtionia makĩrĩra ĩmũtionia ningĩ makĩambia kwaria influencers ya othe ũigue influencer araria ũhoro wa atĩ tũrekanĩre ũcio ndĩ na mũtwe mwega nĩ nda yake arahang'ĩra nĩ mbeca netwo ũrarekera mũndũ ũtagakũiguĩra thaka wĩna ngoma mũndũ angĩguthũkĩra kahiũ rĩ na agũthũkagĩra ithanwa andũ aya twacagũrire matongoretio nĩ William Ruto already mena kahiũ maratũthĩnja o gwakia magathĩnja nginya features ciana citũ acio nĩo mũnabi ũcio wa maheni athiĩte gũtũra atĩ tũrekere gũtirĩ mũndũ tũrarekera if you are not serving the interest of common mwananchi Home Express nĩ thengi mũno na ngona katũgũkinyia hau mũndũ ũkĩgena ta DPP nĩguo tondũ tugaga ndeto ici ũrĩa tũngĩaria tũtingĩaria kĩhinyio no nginya tũgagĩtigĩria njaũ na tũgatigia haha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na nĩ ngatho cia mwanya mũno nĩwe ũthiaga na mbere na gũtwĩrorera arĩa mũkomentaga arĩa othe mũsubscribĩte na nĩ ngwĩraga gũsubscribe by the way gũtirĩhagio kĩndũ no ndigwo nĩ kĩĩ gĩtũmi kĩnene gĩaku kwaga kũhinya tu subscribe na gũtirĩ kĩndũ ona kĩgũkorwo kĩrĩhio na wa subscribe ũguo nĩ gũkorwo tũteithĩtie mũno na tũkwĩraga tũkaga haha maita maingĩ na maingĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩbundithia Wanjikũ na tũkorwo tũkĩmwĩra maũndũ kiumbũro ũrĩa makĩrĩ ma tondũ haha tuga ithuĩ tũka kwaria ma tũtekũranie maũndũ nĩgetha rĩngĩ cũcũ we Mũrang'a ũrĩa agĩtwĩrorera rĩ harĩa arakĩhĩngĩcwo rĩ agakoyo
agikorwo gwithikiriria agikorwo agikimenya na ndirona ta ndino ndungi wa kuongerera niguo tiga ringi we ni ukinengerera cimu ringi ndagika imwe ya gukigeya gukiuga uhoro na gukiuga platform ciao nigetha tuthie turikiriirie uguo ndimwe ni nyitao karanja wa gatua ni andu ni ha Chuma Moto TV na DPP no uko gitambura TV ria ciothe twina cio niguo umuthi koguo niĩ naniĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩongerera tondũ maũndũ maya o tũrĩa twaugire tũrĩũkaga tũkamane matĩna na siasa ona tũngĩkĩaria kuma thaa ici nginya next year kana last year tũtingĩrĩkia nĩkĩo tũgagĩũka kahinda kau kangĩ no kwa kahinda gaka ndenda ngorwo ngĩnengera Aheshimiwa witũ o mũndũ ndagĩka ĩmwe kana sekondi 30 tũkorwo agĩtugĩra ũhoro na platform ciake tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie. Wow, njokerie mũrore witũ ngatho na ndatheka tondu he madam witagwo Susan ara commentire thĩinĩ wa video ĩrĩa mwanjĩkĩire ya birthday araiga for the first time ona ngĩtheka haya woko we mũrakaru for the first time ona ngĩtheka nginya ndarigwo atĩrĩrĩ kaĩ ngoragwo ndĩ mũrakaru atĩa wewe korwo wĩ mũrakaru mũno anjĩrĩ ndire wathekete andũ acio nĩ magwĩka wega atĩ ũmũthĩ nĩ watheka so ndikiuga ndikĩrĩ na ũru ndĩ ngoro njega marĩtwa no marĩa chairman wa Nugema Isaac Mungai kijana msafi na he Facebook ni Honorable Isaac Mungai kijana msafi TikTok ni Honorable Isaac Mungai kijana msafi na YouTube no Honorable Isaac Mungai kijana msafi kundu guothe ukona Honorable Isaac Mungai kijana msafi ukamenya ucio ti ungi ni gitungati kia rurire ni chairman wanyu wa Nugema. Thank you Mheshimiwa thayo ona ukimera ati makamenya gutiri ungi umenye mikora ni ingihire no ukore ungi athondekete na mikora by the way uguo Chuma atu na mikora ni mingi ni ukaga uguo ni ngigabatara undu ni nguka imwe kwa imwe ni mwenyewe o haha kamera-ini uguo Chuma ugire ingikona any announcement na ndukora handu inbox we